Omothe naguo tafarera no iroria Samuel Mwaura wathireko. Ando ainoro wathireko. Mokite guko ni undu wa kugeria gututeithia gwetha my brother wathire missing from 2013-14 inyo Omothe uyu. Tukoragwo tukimwetha etagwo Samuel Mwaura wa Koigi. Na twahikanirie mwaka-inĩ wa 2013 September 7. After kuhikania tutaikarire mũno, tuikarire mĩeri ĩna na nĩguo 2014 Feb orire. Samuel Mwaura orire orĩrĩ ahikania na mwendwa wake. Gĩkĩ nĩ kĩriga biũ. Aumagarire ũguo akĩnjĩra kinya handũ ngurubu-inĩ na hwainĩ ndacokire. Ndahũra thimũ yake ndoire, ngĩhũra rĩa kerĩ yakinya thenya no kũhũra yahũrire. Na kuma hau tũkĩanjia kũmwetha na nĩguo ndathire nginya borithi ya Central na ngĩheo B number. Makĩnjia makwanjia investigation and na 24 hours twarĩngĩ no athiĩ na acoke. Na nĩguo ndagĩcokie tũgĩthiĩ nginya gwa CID tũkĩgeria gũtrack thimũ no tũtiateithĩkire. Kuwo twanjirie kwĩrwo rĩngĩ he mĩĩrĩ yonekana mocarĩ tarĩ na ndo tũgathiĩ tũkarora na tũtionire umithio. Mũtoĩ kana mũndũ e muoyo kana nĩ akuĩte kana e harĩa arĩ nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũritũ. Mũtiũĩ kana nĩ akoimĩra na barabara amũkore. Ũndũ ũcio nĩ mũritũ mũno. Nĩ tũthiaga ũndũ ũcio ũkarurumũka ũgakorwo ũkĩthumbũra ngoro citũ mũno emotionally, physically, na nĩ gũkorwo tũtiũĩ eha. Na nĩ kĩgirĩko kĩnene mũno he bamĩrĩ itũ gũkorwo tũtiũĩ kũrĩa arĩ. Rĩu mũtumia ũyũ arauga kuona mũthuri wake nĩ agire biũ, rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ Samuel onekane kana mũtũrĩre ũthiĩ na mbere. Mũbango wakwa ũrĩa ngĩbanga nĩ tondũ ndĩmũteire kwa ihinda rĩa mĩaka kenda, ingĩhoya tu banjĩhore, ndiũĩ gũkorwo na kĩgirĩko kĩngĩ kĩa meciria tondũ rĩngĩ no tũmwone kana tũmwage. Kwoguo ingĩũria tu harĩa angĩkorwo aumire tu nĩgetha ngoro yakwa ĩkorwo na thayũ, nĩgetha twarie nao na makĩnjĩrwo nĩ mani release ndioikata ndĩ kĩoho-inĩ tondũ rĩu ndĩ mũhiku ta ũrĩa hikĩire hatirĩ. Ndarutanĩtwo Naikuru, ndarutaga wĩra Naikuru kwa my aunt, nĩkuo ndandĩkĩtwo wĩra wa nyũmba. Na ndaikaikara ũguo ngĩandĩkwo handũ hatumagwo itambaya embroidery, naho nĩho twamenyanire nake through my friend twaikara nake abroad. Na nĩguo twacemanie nake na tũgĩform kũgĩa na ndũgũ kuma 2011-2012 nĩguo twanjirie gũbanga no rũthiĩ gwitũ na ngĩmwona nĩ sawa. Na ngĩũka kwao nĩguo akĩnjĩra no tũkĩhikanie. Na nĩguo magĩthire gwitũ makĩmenya gwitũ na makĩracia na kuma hau makĩhoya ũhiki. Niĩ ndoĩ kaingĩ athiaga wĩra wa mĩako na nĩ arutaga wĩra gwa sister yake, rĩngĩ nĩ akũmũnengera ngari agĩthiĩ ũguo, rĩngĩ nĩ ndereba, kwoguo nĩ akũheo skundi nĩ mũndũ ngĩrĩra mũndũ hana kana tũtware hana. Kwoguo arĩ mũndũ wa biacara haha na harĩa, ndũngiuga atĩ hena wĩra ũrĩa arutaga. Birth certificate no ĩkorwo ĩ gũkũ kana ndiũĩ, ũrora dokumenti ciake no gĩbandĩ ingiuga, na tũtiacokire gũkinyĩra ũhoro wa gĩbandĩ mũno. Ndingĩ disclose njuge atĩ nĩngũmenya ũhoro wa ID yake. Ona mũtumia ũyũ akiugaga no ende mũtũrĩre wake ũthiĩ na mbere. Ũthuthuria witũ ũronania kwĩna ũhoro wandĩkĩtwo nĩ ngathĩti atĩ mũtumia ũyũ arĩ mũritũ, ũhoro ũrĩa ũtararingana na ũrĩa aratũtarĩria. Ĩno nĩyo ngathĩti yandĩkĩtwo mwaka wa 2014 Samuel Ora. Ota mũtugo kĩhiko gĩtũ gĩtiarĩ kĩũru tondũ nĩ young marriage na tũtinaikara mũno nĩ mĩeri ĩna, tũtiarĩ na thigithigia haha na harĩa, ũguo tũtirĩ ngũĩ twarĩ nacio na gũtirĩ ndakĩohete, ndarĩ o ũguo, ndatigirwo ndĩrĩ o mũirĩtu ũguo. Kwoguo ndirĩ ndagĩa mwana, ndirĩ ndakĩhika rĩngĩ nginya ũmũthĩ. Kĩnjuge niĩ ndiohire nda na ndikĩũĩ gĩtũmi gĩa kwaga kuoha nda. Arĩ na indo cia nyũmba na indo nĩ twagĩthire ndacitigĩte gwa sister yake, na kĩrĩa ndakuire no itĩ na gĩtanda kĩmwe cingĩ ngĩtiga kũu, tondũ sister yake akĩnjĩrire ngĩtigĩre mamwe o imwe. Tũtia mũu ithuĩ twareheirwo mũthenya ũmwe tũkĩgomana na ũcio wĩ Naikuru mũirĩtu, no rĩu ndakĩrĩ kuo, na mũthuriwe na brother ciake agĩtwĩrwo nĩwe arenda na marenda gwĩka ũhiki.
kanithaini ri ithui ri tutwire tutungia kihotire kuga tondu marikanitie ri no uhiki wa kibangi tugithi kwao na kiruto kiria kiarutirwo gicoka gika uhiki mageria mako mwetha matire marehe umithio oro wothe riu athire kuma ndikarire muno tondu amenya muthenya cindanoka ndokire rucini ngihurira muthuru wa sister yake nio riu twitamuhunjia na ndamwira akinjira tekinjuke na ngiuria arata ake aria makiri na ngurubu makinjia nituragiumire nake ngurubu na arambata uguo na iguo muthenya uyu ungi ndamire ndingitinda uguo no nginya thinga ripota koguo o muthenya ucio agagoka ndathire kindu thathitaini ni mundu muiru mukuhi ti muraihu ti mukuhi no ti muraihu muno ni gatagatiini uthio ni muiru na mutungu ni mutungu ona ndari njarumi hihi mwiciragiria ni kii giathire na mbere ni twamakire na tugicoka riu iwe kwao na ithuĩ twĩ gũkũ gũtirĩ ũndũ twathire naguo na mbere aikaranga agĩcoka agĩthiĩ nake gatarwo mũirĩtu ũyũ agĩthiĩ arĩ moko-inĩ maitũ no agĩcoka agĩthiĩ rĩu kwao tũtirĩ niĩ ndiũĩ tondũ tũtiakĩhĩtanĩtie hihi kwĩ mũtumia kana gwĩ bamĩrĩ yake mwena ũyũ ũngĩ angĩkinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩno nĩ arathingatwo acoke mũciĩ nĩ mora ngĩkwĩrwo kuma tweka ũhiki nawe nä kä hiko kä twaikarire kä a mä eri ä no maå ndå marä a ngereire nä maingä må no na maritå koguo ingä hoya tu harä a å rä a korwo nä å ranyona ingä hoya å coke må ciä ngä ra mwaura atä rä rä gå tirä å ndå å taremagwo nä gå cobwo na gå tirä å ndå å koragwo wä må ritå kä rä a ingä må ria nä atä rä rä harä a arä rä ongorwo arä muoyo na harä a arä ingä må ria å coke må no må no må kä ria rå rä a ciari aku ara acio tå ciaranä irwo nao othe gå tirä må ndå å tagirekaga gwä ciria tå ngä kå hoya å coke må ciä kana å kä na communication na andå anyu mamenye kana wä huo mamenye nä tå ragwetha nä tå girekaga må no tå tekå menya kå rä a å rä niå ra ingiuga nä må ndå å yå wothe atä nä akuranie na mwana wakwa mwahå ra atå ä re kå rä a athire tondå tå tå rä te na ihoru rä ake na tå tirä aga nä kå mwä ciria nginya ciana ciao rä u tå koiga korwo nä tå menye kå rä a athire no tå kene tå må gä re tå muonage Samuel Mwaura Koigi njä tagwo Simon Kibe na ndä gå kå kwanyu mwena wa Kwambeni Kä mende kauntä-inä ya Kiambu mä aka kenda ndå rä wamenyekana na kå rä a wathire wakoretwo wahikania nä hĩndä wambagä rä ria bamĩrĩ watigire kä agago kä ingä må no harä må tumia å cio wahikĩtie na harä aciari aku rä u njä tetwo gå kå tå kå rie wathire kå nä å gå batara kwä aria nä å gå batara kwä yumä na nä getha gä thagathago kä rä a gä gå kå gä kinye må thia nä wetereirwo wathire kå Samuel Mwaura Koigi.